Amukira ngeithi mwirereri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaine wa umuthi ni mwihoko wakwa Jumapili yaku ni watinda wega na ni mahinda mangi mega tumenye maria matinda makihanika itulitiganite guku gwa Kameme TV na reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme maturaine. If you look at these schools that charge higher figures, they are called blue chip schools. The principal, the schools that are posted there, they are in good books with the ministry officials and the TSC. They are protected. Gikundi kia elimu bora gutetia thirikari gikiuga sheria thukuru cia muthingi makoretwo makihinyererio ni aruti anene kuriha fithi undu uria gikundi gikiugite ni mugaru na murugamo wa thirikari wa kuheana mathomo matari marihi. Paka wa bibi 4 ndio shaa inakulipia. Bibi ngapi? 4. Zamani ilikuwa shaa bibi moja tu. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kuria Kenya ameyandikithie kwa wĩingĩ rungu rwa mũbango wa SHA akiuga na moguni maingĩ ũkĩringithania na mũbango wa hau kabere wa NHIF ũrĩa arauga wagunaga andũ arĩa mandĩkĩtwo. Mimi nimeshikana na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Kasongo aende one way. Na uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuga mihango ya kuruguria kiama giake kieru mweri ni ukite ni nyitithitio thinga na kiama giki gigukuruhania nduriri ciothe cia bururi. Mwirereri macio no matemo riu gigutamburukiria mohoro maya jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na tukiambiriria ni ati abunge aria manyitaga baru President William Ruto ni mateteire icera riake ria icaikwi bururi-ini wa China makiuga icera riri ritirari ria gukomba mbeca toria gukoretwo gukirikana. Makiaria mari mwena wa Malava abunge aya matongoretio ni mutongoria wa ria ingi thiini wa bunge Kimani Ichung'wa maugite icera ria president rirari na uguni munene kuri bururi kuona ni arahotire kuheo mbeca cia gukinyanira tabarira itiganite cia uthii wa nambere. Ihinda-ini riu atongoria aya maugite icera riri ni rirateithiriirie hari kuguciriria onjoria kuma bururi-ini wa China niguo moke kuigithia guku bururi-ini. Summit sio Rironi Ikome Mau Summit, itajengwa as an investment, itoke Rironi Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba ili Kenya yote ifunguke. Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa ile safari amekuwa nayo China. Kuna mambo mazuri ambayo ametuletea. Tunajua kwamba moja ya projects ambazo atatekeleza ni ile dual barabara ya kutoka Nakuru Naivasha kuja paka Nakuru paka Mau Summit. Nataka kumuomba ipite paka Malaba, iende paka ifungue hii maeneo yote, hiyo iwe dual carriage paka Malaba bila ile ya kwenda Nyeri na sehemu zingine imekuwa. Mheshimiwa Rais amesign deals na investors wanakuja hapa kuinvest pesa mingi, wengine 19 billion, wengine 3 billion, wengine 20 billion wanakuja kuinvest. Tena jana niliona kwa TV wakisema, Mheshimiwa Rais ameenda China, mbona anataka wa China wakuje kuinvest, si atafute wa Kenya wa invest. Munataka nini? Hii side unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni wa China, mbona ni wazungu. Unataka nini? Mambo ya SGR ilienda ikakwama kule Naivasha. Lakini kwa sasa tumepata wawekezaji ambao itawezesha SGR sasa itoke Naivasha iende Kisumu na iende Malaba ili sisi pia watu wa eneo magharibi tuweze kufaidika. Ameenda China, ameomba pesa ya barabara na vijana wetu ndio walikuwa na watu wetu. Ukienda Nairobi, ukirudi unalala Kinungi ndio ufike hapa Malaba, ama sivyo watu wetu. Saa hii SGR wanasema itafika huku kwetu, barabara dual carriage inafika huku kwetu. Haya yatafanyika tukipea rais amalize miaka yake 10.
Uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni athingatite makanitha mathie na mbere kurugama na gutetera mabataro ma muingi wa bururi kumana na utongoria muru wa thirikari ya Kenya Kwanza kuona ukoretwo urituhitie miturire ya Kenya. Akiaria hari mwena wa Oljororo kaunti ya Nyandarua, Gachagua na arunake ni mahinyiriirie bata wa muingi na atongoria kugia na urumwe mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 niguo gukagia na mweke mwega wa kuinukia President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na arunake merekeirio ng'ethaniri wao wa thirikari ya Kenya Kwanza gicigo-ini bunge kia Oljororo kaunti ya Nyandarua, kuria manyitanĩire na etĩkia kanitha-ini wa St. Louis gwamĩte na thutha ũcio matabania mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma Oljororo. Ni hĩndĩ ya icera rĩrĩ Gachagua thingatire kanitha gũthiĩ na mbere kũrũgama na gũtetera mũingĩ wa bũrũri kumana na mĩbango mĩũru ya thirikari, akiuga atongoria arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ nĩ mathiganire mũingĩ wa bũrũri na magĩtĩkĩra kũgũrwo nĩ thirikari. Ithuĩ nĩ ithuĩ twerirwo tene biũ na kũrĩa gĩta ndũnyũ njerũ. So this is a government of lies. They want to put up a foundation of lies, and it is only the church that will save this country, no kanitha. So we are supporting the church, especially the mainstreams, the Catholic, the PCA, the ACK, Stand Firm. Hii Nyandarua amekuja karibu mara 9. Na ile mambo yote tuliahidi watu ikakuwa ni uongo. Na mimi nikakuwa na matatizo kubwa kwa sababu mimi ndio nikuja hapa kumwombea kura na kumuuliza rais watu ya Nyandarua wanalalamika. Kwa hivyo hiyo maneno ya kudanganya wananchi ni mambo ambayo haifai. Gachagua akiorota bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate ta gũkorwo inyitanĩire na thirikari kũhinyĩrĩria Kenya. Noguo ũrĩa mũingĩ wa bũrũri gũkahamũrithia atongoria yothe wona gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩakinya. Tutamfukuza, hatujamfukuza. Mimi nimeshikana na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Kasongo aende one way. Igũrũ rĩo Gachagua nĩ akuruhanirie thirikari ya President William Ruto na njama ya kũgeria kũhahama kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũhĩtũkĩra ũtheremia wa njohi cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene kuma wabici-inĩ ta mũnini wa President. Ĩyo njohi ĩraninana kĩa itũ na ciana citũ tondũ nĩ rũrĩrĩ rwitũ marenda kũnina na nĩ kĩera acokirio. Na koguo ndimwire tũgũthondeka maũndũ maitũ njohi ĩyo kahinda gakinya twacoka thirikari-inĩ nĩ tũkũmĩnina nĩgetha ciana citũ itũre. Alituambia alikuwa anashindwa kufanya kazi, sisi tulikuwa tunamsumbua. Kutoka alipotufukuza kwa serikali, iko kitu amefanya? Iko kitu amefanya? Iko kitu amefanya? Ni muongo si muongo? Munataka aende tamgapi? Aende tamgapi? Mwena-inĩ wa atongoria arĩa mauma hamwe na Gachagua icera-inĩ rĩrĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũtigĩrĩra Ruto ndakaheo mweke ũngĩ wa gũtongoria bũrũri ũyũ, gũkũ makĩgweta kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria Kenya Kwanza erĩire mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no ĩndĩ itirĩ ciakinyanĩrio. And this government should not stop the voices, because the voices that are saying the evils of today from the church are the voices that said then, and they're the voices that will say even to the government that will be formed tomorrow. Gwenda kwarĩria President William Samoei Ruto ndĩmwĩre atĩ ndũgamĩte gũkũ gwakwa Gathanjĩ nĩkuo okire agĩtuĩka akũhenia andũ aya akwa a Gathanjĩ nĩ ũndũ wa lami ya kuma Boiman gũthiĩ nginya Sharagita. No nĩ ndĩramwĩra nĩ ngwandĩkĩra waziri wake Chilchil wa barabara mekĩre mbeca citũ cia lami ĩno ya Tamak. Kĩama gĩoka tũrũgamĩre haha andũ aitũ nĩguo mbeũ njĩthĩ mũtikeanange, kwĩna mwĩhoko, kwĩna rũciũ rwega, oya mami wanyu harambĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra.
Gikundi gitari gia githirikari kia Elimu Bora Working Group nigiokirire thirikari gikiuga aciari aria mari na arutwo mathukuru-ini ma muthingi makoretwo makirihio bithi mugaru na kiraniro gia thirikari gia kuheana githomo hatari marihi. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni gikundi giki wonanitie arutani anene a thukuru imwe cia muthingi makoretwo makirihia nginyagia ciringi 20,000 mbere ya mwana etikiritio kwambiriria mathomo, mbeca iria kiugite ni mugaru na watho. Rere thukuru citanyitwo kuhingurwo tamu ya keri ya mwaka uyu kwambiriria kiumia giki. Gikundi kia Elimu Bora Working Group kiria kirumbuyagia maundu ma githomo ni giukirire thirikari gikiuga itariria gitumi kia arutwo thukuru cia muthingi na iria cia junior school makorwo makirihio mbeca cia bithi mugaru na watho. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni gikundi giki wonanitie makiria ma gicunji kia 80% gia thukuru cia muthingi iria ithurimitwo ikoretwo ikirihia ciari mbeca cia maundu maria magire gukorwo makirugamirirwo ni thirikari. If you look at these schools that charge higher figures, they are called blue chip schools. The principal, the schools that are posted there, they are in good books with the ministry officials and the TSC. They are protected. These schools, and the more they charge, the more they become darlings of the government. Nekiongerire kuga arutania mwanene ya mathukuru maya makoretwo makinyitana na maafitha nene ministry-ini ya githomo gwitia ciari mbeca makiria na gutire rithiti ya ciari maheagwo mariha mbeca ici na uguo itingikinyereka. Tumejaribu sana tunaenda mpaka kwa our sub-county directors, lakini ukienda pale unapata our head teachers, sub-county directors na county directors ni kama kuna kitu imetengenezwa pale, na hii ni pesa tunalipa na hakuna receipt, hakuna circular from the ministry, na unaambiwa kama utaki kulipa hizi pesa toa mtoto hapa ama mtoto akae nyumbani. Riu gikundi giki ni kihanite mukana kuri thirikari gikiuga wono ndu uyu waga kurumbuyo na ihenya uria kwagiriire ugucungirira ciana nyingi gutiganiria mathomo kuona aciari aingi ni maremereirwo ni kuriha mbeca ici. Previously we had learners dropping out at class 8 with a KCPE certificate. Right now we have the risk of learners dropping out of school at the age of 13, at the age of 12. What does that learner do? The government have the obligation to educate the children. We have a very clear constitution in Kenya and a very clear policies which defend our children. Aciari ni moritio makabaga kuria mataririo ria mbeca iria maretio ikuhuthika mbere ya macirutite niguo gwithema kuhuthira uria gutagirire ni arugamiria mathukuru na maafitha nene a ministry ya githomo. Statistics from UNESCO and other agencies monitoring the right to education would tell you that between 2.5 million to 3.5 million are out of children, that is, are out of school as we speak. We need to account for that, and we should not in any way be contributing to pushing more out of the school. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni ahinyiriria Kenya mathie na mbere na kwiyandikithia rungu rwa mubango wa urigitani wa SHA, akiuga mubango uyu uria uri na moguni maingi ukiringithania na mubango wa hau kabere wa NHIF. Akiaria ri kaunti-ini ya Marsabit, Duale ningi no ehitite kung'ethanira na turia nime turia turi na itanya ria guthararia murutire wa wira wa SHA turia Mora wa Ndung'u aratariria. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale anyitanire na aikari cukuru-ini wa Hahosa Mixed Day and Boarding Moyale kaunti-ini ya Marsabit igongona-ini ria kuhuthithia mbeca gukua kioya mweke uyu kuhunjia umithio wa kwiyandikithia na SHA kuri nyumba nini na iria njarie gwata mundu mwandike wira na utari mwandike. Na reke mweke icigo iria ihimbiire hiko cia atumia makiria ma umwe, Duale riu nianinite ngajeri ikoretwo ho akiuga riu mundurume wa atumia mekuhinga na mari na mweke wa kwiyandikithia hamwe na ciana ciao bata ni hakorwo na wira muiganu ni metainwo. Watoto yenu wote hata kama ni watoto 20 SHA itakulipia. NHIF ilikuwa watoto ngapi? 4. Mabibi paka wa bibi 4 ndio SHA inakulipia. Bibi ngapi? 4. Zamani ilikuwa SHA bibi moja tu na watoto 4. Akionania ngurani ya SHA na mubango wa hau kabere wa NHIF, Duale augite aria andike nio mateithikaga muno makiria na waria matari na mwigitio magatigwo uguo. Hii SHA haibagui. Tangu leo asubuhi
milioni 21.7 wa Kenya wameregister SHA. Kila siku kati ya 40,000 mpaka 60,000 wa Kenya wanaregister bila kushawishiwa kupitia ile online platform. Duale ningĩ nĩ agĩire kĩene arĩa arauga makoretwo makĩregana na mogarũrũku thĩinĩ wa SHA, arĩa rĩu augĩte nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya NHIF. Wale ambao wanapinga SHA ni wale matapeli. Tumegundua ya kwamba kuna hospitali zingine wanasema za private, wanasema wako Moyale, lakini tukituma madaktari hawako Moyale na wanachukua pesa ya NHIF. Sasa hao ndio wanapinga sababu walikuwa wanapata pesa bure. And we will tell the country. Thengia ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ orĩtie ndũrĩrĩ cia rũgongo rwa bũrũri irũgame na thirikari ya President Ruto rĩu na hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sasa waanzilishi wote wa ODM si tunarudi pamoja. Miaka 60 ule mtu ameondoa ile ubaguzi watu wa Northern Kenya wanafanyiwa, kupata kipande, kupata pasipoti, kubaguliwa. Ule tulikuwa tunangojea miaka 60 na imekuwa Mungu amefanya ni William Ruto. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mwiroreri riboti gũtunengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Welcome to Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima bara. Oho Petero. Baridi ni mbaya. Bana musupu. Mokana mwa. Will someone be walking away $1 million Kenya shillings richer by the end of all of this? Nikipata milioni basi nitakuwa na usemi kwa jamii yangu. Star Times, enjoy digital life. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join ODBets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. ODBets. Bet extraordinary. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Ministry ya Gĩthomo ĩregereria atĩ gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ igana kĩa arutwo arĩa maraingĩra thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte makaiyũkia mathomo ma STEM, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 25% nao maiyũkie mathomo ma social sciences, nakĩo gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 15% nao maiyũkie mathomo ma arts and sports. No na kũrĩ ũguo namba ici ciaya gũcenjia ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Central Careers ũkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 33% kĩa arutwo magacagũra pathway ya STEM na angĩ 39% magacagũra social sciences, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 28% magacagũra arts and sports.
Uthuthuria wa gikundi gĩa Central Careers watafanirio gatagati-inĩ ka mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023 na mweri wa kana mwaka wa 2024 ũgĩkuruhania arutwo 16,045 thĩinĩ wa thukuru 147 kaunti-inĩ 16 gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ya uthuthuria wa gikundi gĩkĩ ĩkonie mwerekera wa arutwo harĩ pathway ithatũ thĩinĩ wa senior school yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana kĩa arutwo maracagũra pathway ya STEM, gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana magacagũra social sciences na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana magacagũra pathway ya arts and sports. Namba ĩno nĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgerereria atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa arutwo thĩinĩ wa senior school magacagũra gwĩka pathway ya STEM, gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana nao macagũre social sciences na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana nao macagũre pathway ya arts and sports. Tũngĩthiĩ makĩria mũno tũrore thĩinĩ wa STEM, twĩyũrie nĩ arĩkũ marendaga gũthiĩ mũno kũ. Ciana nyingĩ irenda gũthiĩ mwena wa pure science na applied science. Technical no ciana tu 580 out of ciana 6,000 plus arĩa marenda gũthiĩ technical courses. Twathiĩ twarora mwena wa airĩtu na anake, tũrakora atĩ anake nĩ aingĩ arĩa marenda gũthiĩ mwena wa technical. Airĩtu matirenda gũthiĩ mwena wa technical. Over 75% ya imwana nĩcio irenda gũthiĩ kũu. Thĩinĩ wa pathway ya social sciences ĩrĩa ĩroneka kwendeka mũno nĩ namba nene ya arutwo, gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana macagũrĩte gwĩka language and literature. Na riboti ĩyo mwĩroreri nĩ ngũkũnengereria na njĩra ithiranĩte wona ciegera thaa ithatũ. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Kamatuto gũkũ nĩ mwena wa Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi no mahũmũke thutha wa mũtungatĩri ũmwe mwena ũyũ kũmathondekera barabara ĩrĩa ĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ o. Kũringana na mũtungatĩri Victor Kanyari, arakorirwo nĩ aikari makĩmũhoya amathondekere barabara ĩrĩa ĩkoretwo arĩ mũhĩnga kũrĩ biacara ciao, nake aramarehera maramu na tũragita twa kwenja gũkũ makĩũria ona kanitha ingĩ kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra maũndũ nĩ macenjia. Nĩ barabara ĩrĩa ĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari a itũra rĩa Kamatuto Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na gũthũkanga na gũthararia mĩhang'o yao ya o mũthenya. No rĩu aikari aya no mahũmũke thutha wa mũtungatĩri Victor Kanyari kũmateithĩrĩria gũthondeka barabara ĩno. Aikari a gũkũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ tondũ wa bara. Andũ makoretwo na thĩna mũno kũndũ gũkũ, nginya atumia maraciarĩra bara nĩ tondũ wa kwaga mabara. Na nĩkĩo njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ family cia gũkũ, njũke ndĩmateithĩrĩrie gũthondeka bara tondũ thirikari ndĩmateithĩtie. No korwo nĩ mateithĩtie hanini. Na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha bara ĩno ĩkorwo ĩ njega. Na kuanzia leo nĩ twathondeka bara ĩno kilomita kadhaa na nĩ ũrona kwĩna marori maraita mahiga ku make sure bara ĩno nĩ yagĩra. Mwena-inĩ wao aikari makĩgathĩrĩria ũteithio ũyũ, makĩũria thirikari ya kaunti kũmatangĩkĩra gũkũ makĩhinyĩrĩria makanitha mangĩ kũnyita itemi harĩ gũteithia mũingĩ. Maendeleo marĩa Nabii Kanyari areka nĩ arutĩte wĩra mwega. Tũrathondeka bara ĩyo wega, rĩu nĩ marahĩtũka, ngari nini nĩ irathiĩ. Twoima hau nĩ tũrathire barabara ĩngĩ kũrĩa rũgongo kũndũ gwĩtagwo High Rise Power Line. Nayo ĩrahingĩtwo handũ hanini mũno nĩ maĩ. Ciana itingĩrahotie gũthiĩ thukuru, tũrathiĩ tũrathondeka na kũrĩa kũrenda karabati tũrekĩra. Nao aikari a itũra rĩa Buruburu Phase 5 o gũkũ Nairobi nĩ matetetie gwakwo kwa nyũmba ya ngoroba ithatũ itũra-inĩ rĩrĩ ĩrĩa ĩhingĩte mũtaro wa gũtwara maĩ ma gĩko na gũcũngĩrĩria mwaraho nyũmba-inĩ ciao. The building does not have any approvals for the construction, but the tenant, one by the name Mr. Mushiri, has gone ahead with the lack of approvals from the county to construct a building which is, according to the regulations of this area, one is not supposed to construct past 2 floors. All the drainage that was close to where the construction is have been blocked. This has led to houses flooding within this side of the court, whereby people have the water entering up to their houses. Kũringana na aikari,
nyũmba ĩno yakĩtwo harĩa ĩtagĩrĩire na gũtuo nyũmba ya gendi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagithia thayũ kumana na inegene mathaa-inĩ ma ũtukũ. This place is being hired out as Airbnb. So tenants are changing every day. They make noise till morning. We have children who are doing homework. This noise is very disturbing to all of us. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũnyitana na gũthondeka ikundi cia gwĩkũria nĩguo mahote kwamũkĩra ngombo kwa naihenya. Ithuothe tũkoragwo twĩ hamwe na ũbata witũ mũnene nĩ kuoya andũ arĩa marĩ thĩ. Tukoya andũ arĩa marĩ thĩ tondũ 10,000 nĩ wanjĩrĩria thabarĩ na ithuĩ. Ingĩũria nginya andũ arĩa angĩ tũrĩ nao egemeo makoya example itũ, makoya mũhano witũ. Ithuĩ twanjĩrĩirie kambuni ĩno ona makeyaka kuma harĩ kĩ? Kuma harĩ ithuĩ. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka kĩrĩa kĩnyitanĩte andũ makĩria ma 50 na makahota kũhingũra kambuni na biacara itiganĩte. Tuma na mũcemanio wa ithuothe 50 tuma hoguo gũ celebrate iyo gũkorwo twĩ hamwe na maũndũ marĩa twĩkĩte. Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, to gũikara mũgacemania mũkarĩa nyama mũkanyua. Besides that, mũgeciria kaũndũ karĩa mũĩka mwĩ gĩkundi. Kũngĩ nakuo, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩtanyĩtwo gũtherema na njĩra nene thutha wa thibitarĩ wa Faki University ũrĩa ũkoragwo bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates kũhingũra ceceni ya gũkinyanĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. When a patient has a diagnosis of a condition, the patient needs a treatment now. So when we discussed, are you ready? Your hospital is ready to treat this specific condition. And sometimes the answer was, we are preparing. We have people that they are completing their training. So it means you are not ready to offer to this patient now. That's where the collaboration is coming. And that's why we need to build a bridge between the two environment and the two healthcare system. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arigitani nĩ macakaite kuongereka kwa mĩrimũ ya kũhaica thakame, cukari, hamwe na mahĩndĩ, ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na andũ kwaga gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo. Ile common disease tumenotice sana kwa wazee wetu ambao wako above 40, wengi tumenotice wako na ugonjwa wa sukari na pressure, na tungependekeza kwa kaunti wahimize watu na watumie CHPs kuhakikisha kuwa pressure na sukari za wazee wetu wamepimwa kila siku na wameinvest kwa kuwawezesha kupata ile nutritionist education ama ile tunaita health education, ili wazee waweze kuhimizwa ile chakula wanaweza kula. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Na riboti yo mwiroreri mwende niyo gututirihira mohoro maitu ma ithaa riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku tucemania wona cianda thaa 3 handu-ini haria mateithirie gukinyana kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko Mwagaki wa Muthoni. Ngĩa na hwaĩ-inĩ mwega, Ngai akũrathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama sikiza tune yako, dial *811 *620#.